Thank you muno mwirori wa Kameme TV ni tondu wa ukienda session ino no kiria muno gukorwa ati ungihingurire guku gwitu mathaa maya riri ngwiraga nirio ithaa riria twibangaga hamwe tukakitiriha kiumia hamwe tukiaria maundu maria very personal maria magukwiririe ngoro nigetha tugateithania tugakinyukithania hamwe nigetha micii itu ikorwo chonjo njitako muthoni wa Kefas na ndikiri haha thutha wa gukorwo tutiganite kiumia kigima na gakihoka ati kuri ori bururi-ini witu wa Kenya na aria magitwiruragira kuma kuria kuraihu muno thi cia nanja nijui ate mwichonjo haria mukiri gakimunyita ugeni getha tukorwo tugibanga ningenaga muno hindi ria uranyandikira ndumiriri ukanjira twi hamwe na makiria muno haria namba-ini itu ya 21182 na o tugithii na mbere ni nyenda gukiigua uria muturi uragigutwara muthenya wa muthe twina maundu maingi muno tukuhaririirie turigaine ha Sunday tukiaria horo wa maundu maria matumaga wendo maita maingi ugikorwo ukiri na tumathina tukiaria maundu ma andu gwikenia o ene na niyo na githungu andu maigaga masturbation ni ndeto yarahurire ndeto maundu maingi muno kundu nginya na mutungatiri wiho aigukiria gitwira ati we ona to masturbation na mutumia na no homosexual na tukigeria guteithia andu no muthi nikio tuoka tutirihe haria twakianjiriirie tukiaria maundu maria macamagia we na makiria muno maundu ma bedroom matters ndina Alice Namu kuma all the way from Embu ni kwega Embu muno. yes Embu ya good na nienda gukwira wa Kefas yes angethi nyingi muno na ngunia kuma ACK Kirigi nia Manyata walikusalimia sana na wakasema wanakupenda na kupenda hii show. Oi nawapenda pia. Exactly. Koguo twauka ni undu wa kwibanga. Yes. Na nigetha tuonekana mecii ni kurugama. Na nigetha turungarie. Na kukungi tukina tigira Ngai. Yeah, that's why we are here. Good. Umuthi turacokia ciuria ciothe ciigie relationship na ngwataniro ya muthuri na mutumia na riu ri ona iretu aria magithia makinyukinyathinia makinya na anake magekora hini wa mikire kabrada turie riu ndina muthuri ha nake witagwo Gesho ari Andasho ritu riu ndiraricaritie murongari reimbire ko ri Andasho kai nayo kiaragia ndeto ici nginya kiria muthenya karibu sana utugeithie. Thank you. Mwiroreri wa Kameme TV na mwirori wa wifanga bitagwo Gesho ari Andasho kana Gesho wa Wambui riu ni toya kuria gucia gutagwo Gesho wa Wambui mwanake wa Wambui na gwitwo kuria gutagwo Nyandarua County kundu gwitagwo wa Njohi na kundu kwega muno na uhoro wa ari Andasho toguo oria ni kwaririria maundu macio ma family na ni ndimerete na passion ni ndimerete pio nigetha tondu micii mingi ni rathuka ni kuragia njukaniriro atumia ingi ni maroragwo micii mingi ni ragia thina wakora andu magia nginya stress na depression tondu wa mathina macio no nginya mariririo na njugaga ari Andasho yagu ni kwaririo uri twagia horo wa cukari ukari horo wa pressure ukari horo wa ulcers arthritis lekeri Andasho rigirwo metha iguru tuli discuss riariririo na nikio tukire na ndikina Bishop hahetwo Bishop Jane Keng'ori na thank you Bishop ni gugiuka nigetha tuthie na mbere andu makena muno waiguite ati ndeto ino irario nginya ni maaskofu makaigua ndeto ino ni njega na ni iramathererukira tugeithie Bishop nigetha tukirike ho ni ndamugeithie inyuothe eroreri a Kameme TV na tumwire ni mutukenagia muno makiria tondu ona gukorwo mugithikiririe na mugitwira ni twetereire ni mutumaga tukorwo na uhoro na tugakorwo na murigo munene muno tuke twariririe maundu macio mothe waigua na umuthi ni kuri undu tukwaria tondu kuri andu matoi the meaning of honeymoon ugakoragirira nginya kanitha-ini andu mahikania ona mera na mathie honeymoon matiui gitumi kana kihumo koguo maundu mau ni tukumaingira muno makiria nigetha micii irugame na makanitha-ini namo tutiga ukorwo twina mbara kana ndigano nene koguo karibuni nyote ni tondu nikio twi ha Kameme na aria nginya matagithia kanitha tondu maundu maya ri ni wega mundu akorwo ena kothia njiguaga ti kundu kuingi muno andu meragwo maundu mari Andasho na maundu ma kuiga mucii wega na atumia guthondekerera wega na athuri guikara me strong na ndirakimenya kuria airetu agikuo turi hitukagira Bishop tondu ndirahituka handu ngaigua iretu makiuga woi tutindekirwo ati gwatuika ni marathinia athuri muno ati no guthinja turathinja arume no ni gwenda gutheria ati tondu nie ndi umwe wacio na mundu agithuka ndagithukagiria andu acio iri twagikuniaga muno makiria especially nginya ha Gabete niguo na aria angi othe turi kwanja nikuo twathukiirio muno ati ni turuta transformer kwanyu ni gucimunya na riri no ni ritwa rithukagio to mundu agithu kwamunyirwo mwe
kwa munyiru riu gituikania atumia othe anyiri ona mundu aikuikia kiamba gukuria umite ku ona he mundu tangikia mundu wa igwa wi wa nyiri ri kugwito ketuonane rucio riu ri tukiri haha nigetha tumenye atiriri na Ngeso wa Mbui ni ndiramenya maundu macio mari ndacu ni mutukwetwo twina Bishop na Wanamu na ni tugukienda kumenya maundu macio ma honeymoon ethira eninagwo niki na ngeuria atiriri to na ni atumia ni maranjira athuri maigaga ithui turegaga maundu maya o uguo ati twagaga gukenera maundu maitunda o uguo ni mamenye yani tu maundu tu atumia meigagira ni tukurora wiri athuri atiriri Wanamu mutumia endaga unano na maundu mama ndacu ni gukorwo chonjo na nikio tukire tuteithia atumia na tuteithia athuri nigetha nake Ngeso wa Mbui atwire atiri mandacu ma tondu arume angigwiciria ni mo mabataraga utwira ati atumia ni mabataraga gukiongerera hinya wa manda ni ugutwira tera atumia atiriri guthondekerera bedroom na tamateithie no nigetha athuri mandaca atumia mendaga ki hindi no turaiga ni honeymoon ni gutura mucie kana wendo ni gutura kana pale bedroom Jerusalem ni rithiikaga wega wiri athuri kire atumia mendaga ni wega tondu muthi turario boro wa Jerusalem from the beginning koguo riu etura ni tukumicimbira kuraihu tucoka turirikao wega turicemete ugu tangimambio ngimambio ni ciambagwa na karwere riu ni mbuga atumia tikamamenete maundu mama ana athuri matigatwigirire maundu mama ana atumia ni endu kuthie turaria Jerusalemu ne tunda riri cama muno no ni ngwenda kwira athuri atiriri kwi maundu ma affectaga atumia kuma kiambiriria kia muthenya kuma wa rucine kuma kiroko gwetu Embu ni kiroko mundu kuringana na uria ambagia muthenya niguo aurikagiriria koguo ni ngwenda kwira athuri kuringana na uria umaga mucie ugatiga mutumia waku nigu kuringana na uria ukamukirwa wauka uria umire uria uguthithirie murango nigu kuringana na uria ukarugurwa wekatia wona watonya so ni ngwenda kuga atumia one kirikanio kiugite atiriri Bishop ati wira wa mundu murume ni kwenda mutumia wake toria Kristo endete kanitha naguo wira wa mutumia ni kwenyibiria muthuri wake koguo nirenda kuga mutumia aike thimi giake gia kumenya kana ni mwende kana ndi mwende ni undu gutingibotekeka mutumia ekirite nguo kuma kiongo Bishop kuma mutwe athie salon au kekira necklace au kekira nguo au kekira kiratu na gutikendo nguo icio kenge kakiritwa kia murume kuma kiongo kuthie nginya kuguru gutikendo kia murume yani murume amurori oguo arona like a new girl nundu ke gutikendo kebo giake undu ucio no atumeragia tukamenya ugakorwa ndunge invest nani gwe kindu giakwa kia bata ngwiigira kagwasi ngina rega ku provide wananie ngina banga riu itunda riri wanawe woguo kuri ora invest ikanyire ibange riu ni ngwenda kwira athuri provision ya muthuri yani mutumia ni wigucaga secure riria murume aprovide mwigana wa boti wake tondu ko turauga ati urete million and you cannot afford a million turauga gakorwo wi wa kibarua kia 300 leta 200 kwa nyumba wewe baki na 100 nigetha mutumia egwe ai ni challenge nuona tondu guti mutumia ongithie kuri etunda kana thie turaria Jerusalemu akimenyaga kiroko ndai na kindu giako baciana it's not possible nwanginya giande twenwerete kathina oni uri igwa githie na mbere muitunda ine gusawa guku gatagatiri ni wakuria angwani wisi tutina ranji riu bare generator mwaki woke bora wari mwe thitima ikinaura riu ni tukuburira andu a Kenya Power thitima icoke magigacoka ni bubwa mathaa mama riu tukona mucicio thitima ni ikura muno exactly ni gwikara ikiborangaga koguo athuri ni important mamenye muthuri ni mugambo ta wa mundu murume na giko na giko ni wareti giko ingindui giko ni kio kia muthuri na twauga ti kio gia kurete million if you cannot afford ni kio gia kurete kiu that is your best kiu ungibota go provide the family do it and do it well okay nigetha riu atumia tubote kuingira tura
Riu kuguo atumia mundu ndaka muhe muthuri pressure kiria atangihota go provide. Hapana, that is bad. Mutumia okanjagia kuga andu gwika ati utambite kuigirira kiria haha. Riu ri ngeco wa mbuito ndi ugukire na maundu ma mandasho we ndigua mandasho riu ni hinya wa muthuri wa gukinyia Jerusalem ikorwo ikiria. Mwiro ritu ni aramenya ndeto tukoretwo tukimigweta. Riu ri wiciragia niki gikiratuma athuri maremererwo kana makaigua matikenete na sandita magatwa ina story haha ya athuri makaiga ati ithuĩ tuonire wega atiriri reke twikenagie. Ũguo niki kiratuma athuri hinya wao kana mayo mao mathire hindi no turakiaria horo wa itura. Kiu ni kiuria kiega muno na umuthi uyu turauga kuringana na analysis ya twikite athuri turauga 60% ya athuri mena mathina wa ria ndashu. Haja twina 40 twega. Ungioya athuri 10 umaigire ha metha iguru athuri 4 no kwa gutari na bara. Uguo kile kitauga kuyuria ni atiriri bara eno yumite ku irarehwo niki mandashu maya mathire thi na njira nene uguo kari kiguthie na mbere kiyo ciuria twaguo nuko tukiyuria na kuringana na maundu maria meho medically proven ni ati cause ya mbere ni mathina maria me relationship ini ati muthuri na mutumia wake kwina mathina menamo ti ma mbeca nginya ma communication ati mutumia ne inuka nakora nake muthuri nake ne inuka macemania hwaini handu ha manjiri kwaria na language njega ya mucie ya wendo mararia tandu matũire makujanire ngudi urakora ringi okora mutumia uma mucie muthuri ni oka muthuri angegeria athie bafu direct oragio uretha baka yuma ku goka withambite kari ku wagera akoneka tari maracima mundu ngiareri ihura wa mbere riu umenye ni wa inja relationship ya kwenda wa muri kiuria kiure communication ya baya thuka gukuma ina gutire murita na mbi ni aba yehera riu muritanaga we kana ugaikia statement ni direct utakwamba ku address tare mundu wendete uraria nake kiu ni kindu kia mbere communication then hindi ya muthuri nake aremererwo ton bara nene nehete na athuri njeri atumia itu muthi athuri itu matiumbanaga riu ithuĩ mandasho ni mathire thi tutingotha gubanga muri atire uwe kona mutumia ngo wakanda no muci nduhotete ino uri nginya we nake ndurahota athuri matigire uguo tie kwa kisu muthuri waku ati weka kuga athuri ni matirobana riu ni matigire urakiumba no urute kuhinya uyu nguri atire athuri aya nio turakoma thutha wa guthie round imwe gutoka tucungite ri ugucoka urute ku mundu uyu roba athuri matirobana atumia maya manyite hau ona kile atumia muthuri acerwo ni kuinuka ri ni gwitigira kuremwo gwitigira uria akwirwo ainuka ukumwira ati we muthuri namba cigana tondu ndirakiona ndarakinyio na namba imwe ona namba imwe ndarakinya njira njega ukamuria hari athuri mangitoha hari weri ungiuga we muthuri gae mubuto kautangihua itha wa ng'ania kautangihua na ng'ania kuringithanio ungi inja igo ya muthuri waku wa mbere ni arikoragwo na mathina ma anxiety to ni aritigagira kuremwo gutire kindu kiuruta muthuri etigirite kuremwo that anxiety tugaga timu ira iperformaga wega ri na kigwa timu iria cimucie ni performaga gator kuri mashabiki yathie kiwanja kiene kana message ya naja wakora timu ndira perform wega to mashabiki matire mwena wake uguo timu citu ri ni cirabatara katia mashabiki ciugiririo ona bara nene ona muthuri atareigwa na njira njega wabu massage igo yake wamwira we niwe muthuri wa itura ri gutire muthuri ungitawe wamwira ke ngure nie maundu maria nyonaga kuri we nie ndindaigua undu tocio mwire atiriri nie ndigera kuona kairitu karakunira rithoginya no njurage mundu hindira ajiria gwitia na kwitikia ri ona na bara nene nena mathina maingi muno ri ona tari kanyamu akaigua riu ndatuika akaigua ndira appreciate no hindire uramwira kiugo kiramu inja kiramuonie tatari mundu rume mukinyaniru athia na mbere na gucoka na thi na njagia ku react na akajia kuyeheria mucie ajagiria ku react ona wamura kaundu kania karakara na no gwetha haria kurakaria nigetha akometa ndenda muthumburane uguo muthuri ona no murange uguo hau uri-ini ekuritio ri murangari akome nigetha etue ni arakara nawe na kukungi no mutumia waku angimenya gukwaragiria ciugo njega gukumassage igo yaku gukwira njamba ucio ni mukufirie ukufa oiko ukimwira ciugo cia kumu encourage cia kumuonithia we nowe gutire mundu ungihua noguo wamwika uguo ri igo yake ikambambatira akaji kumenya onake nera appreciate
from there muthuri ucio ni mundu ni uraiga wega muno wa Ngesh wa Mbui na Bishop tondu ni juni warageria atumia na juni wametete ona kuria kanitha-ini ri ni ugwiciria atumia no ni njiguite athuri makiuga ngamiaririe kucinurwo kwiranio ugwiciria mutumia nigetha atuike ati ni araria kana yugo turecukirwo kana athuri matwicukagira niguo ati atumia ni tucinuraga athuri ni tumarageria uru mutumia eragwo mutumia ni wa ngoro huthu na nikio ahenirio akiuma kwao agiuka no kaguku okire akienda na ngoro imwe koguo mutumia angiuka ri na high expectations tondu ngoro yake ni huthu ni ahiukagirwo narua uri undu ucio turenda kuthondeka toguo Ngesho oiga communication ni kindu kiega muno na tukiaria hindi ingi tukiuga atiriri Jerusalem iri njira nyingi muno igeragwo ono gikinya Jerusalem tu na kanua ono gikinya tu Jerusalem na kumenya ona sensitivity ya mundu waku andu mendane andu matuike orata mahingũranĩre ngoro na ona korwo undu ucio nduragacira the way of approach ira muthuri waku na kai hwaindie kani undu yakwaira kamucere ndinaigua kai kwina gathina you know utigage kumu accuse tondu atumia ni twakiusaga ukameirwo njira-ini ona nikoroka ha winiginetie mukama uyu wi kindu ni tuli maundu maingi twaragia tugatuma andu aya maigue igo yao ni yacoka na thi na mundurume endaga ku appreciatewo ona gwako kwina thina ri utige gutua ngwaci ino ati nio maundu itona gukirire na nja uthondeke mucii waku na kanua kega kanua kega gakirite kuhe na ugacoka ukamenya ugacoka ningi ukamenya atiri ni hari undu ndariria ha indi ndokire kuri kitchen kuri ndeto cia kitchen hindi ria mutumia we uraruga ri niguo koragwo kiruga no githurania maundu maria ringi watinda namo kana wonete umarugagira hau riko ukamaihura kona atiriri uyu ingi utwara rita ihinda-ini riri kitchen stable room ri ni ukundehera thina urugagira maundu maku kou woka sitting room niho wendaga kumenya atiri nie muthuri wakwa ni muhunjia nie muthuri wakwa ni mubiashara nie muthuri wakwa anona ugoka na language iyo tondu mwiki mwe sitting room ukamenyaga sitting room niho macira mothe makoragirwo tondu twathie bedroom ri ni mugunda wa ikeno kundu kou ni kuri rules and regulations cia kihiko kiria gikwenda kirugame wega regulation number 1 andu matikana thie kou mena nguo tondu ni mandiko ma Ngai maraiga mutiagiriire ni kuingira mugunda wa ikeno mwina nguo na mutiagire ni gucondokanira ungikona ni mwanje gucondokanira na Kevas something somewhere is wrong tondu ni kuri umwe ringi uraikia mundu kiugo gitagikiri na nima ni uragiire kana ina niki materu mayo tare language leke ciugo cia kihiko na cia bedroom imenyererwo muno muno na gutigathiage macira bedroom ati ona taru kwina heho andu matigekire mafura na maingi matigekire na macoke ati mekire jeans watho ria turatiga guku kameme muthenya wa umuthi wa kihiko ne bedroom andu magathie andu mathiage uguo to ni wendo na mubango wa Ngai na matigaconokana ati we horia niki urandora eguthie kundu arionaga tondu thogora ni maitho na kuhutia atumia itu agikuyu rekei mone kiria marenda riria mare tondu ni Ngai watuheire rutha niguo na ria makireretwo na kihonoko kiu tondu tukiria honoku kana maundu maingi ati ugakiragwo ri reke therie ta mutungati na nikio njukaga ha gutire guconokera muthuri guo na gutire guconokera mutumia waku gutire kihonoko bedroom gutire kihonoko riu ri Bishop ndiramenya ni ndu ubere Bishop ya thiwega kwanza baba kuga andu maukage wore maciari ni biblical it's biblical baumanite na Bishop garuge ngibekira binya riu ndukoneka taroi ni ngorwa nginyita Genesis 3:25 ni mathome ona yore hariria guthia hau na to night dress aiko mundu waku ndakenagio Genesis 3:25 spice your marriage leke ngwira kogi kindu kiagirire ni gu spice woma ni kihiko no ro wagwitaga mundu ati nyina wa Njoroge nyina wa Kamau leke andu magerie gu spice tondu kanda teno yauma na kuhija yetwo be coke ukiomire ira Kamau mwetera haha bamwe akaigwa ria coka miaka 18 na gwake ni ciuria theri riu akiaria
Riu reke tuke haha notete atiriri na niguo atumia ingi nyonaga ati mutumia ndahotaga kwira muthuri wake ndaraiganira agakorwo miaka miingi in fact he mutumia watu disclose agira gatwira ati kwa kaida ta miaka 5 we kaida ria korwo ati itura ni mukinyui riu mutumia agekaga tu maundu na gukunja twa matharau mutumia ira muthuri tocio aguo ni kumieketi njire guga atia wake bas itura riri tagwa Jerusalemu yes ukaga kukinya Jerusalemu ugwe Jericho no kuria thina mwingi muno ugitura kuthuraga ati wi Jericho Jericho agwikara Jericho nundu Jericho nwisi gutiai kwega wana nwanginya kungia boirwo kuthiururukwe nigetha ruthingo ruru rugwe koguo Jericho titura ria gwikara na ningwenda kwira atumia marute utene uria wati ndeto cia Jerusalemu cia thuria theri ndeto cia Jerusalemu ni cia andu maiki thikoli na kirikanio kiugaga ndeto eno ya muthuri na mutumia ikirirwe niwona koguo mutumia gukorwo atakwira muthuri wake nie na bau negua turai tukinye ngara no ni wacokera wa bara utabagu ni tiwega ni wacokera koguo ikatiriri tugerie gwikaikia ngari ino nigethe kinye ngara no ndo ngari yana tinia maguta tikwira gwecoke tutumanaga na boda maguta mengi tukamirifuerera wa bau yani a petrol station can be created waba wow koguo baria mandaso mathirira ni mauke mambirie gwocwa ringi etondo riri vinyore wambatagia ndege niguo mituragia rierari koguo atumia ni kwenda kumera nwanga wi mbinga kwaga kwira muthuri waku noguo neguo munthi rucio ungikagerageria thabari nwa ingenie koguo ni kwenda na atumia rengi by the way Bishop papa na no kumatethia matise what is orgasm they don't know yani gukinya baria na ni ndize twakinya tha ithano ni tukwaria bau wega ni undu gwi atumia matai they don't know matimenyaga mundu akinyaga ri mundu ambagia ko yani o makoro they just there ko turambia ko turarikia tweba atumia ni mamenye thabari ya Jerusalemu isa thabari isa njani no menye wori orathie na mbere na thabari niguo nogaga nwisi wa kunoga maguru atumia aria maina thuri mataina enough mandasos ni mamenye mandaso mathira ma mbere komeka gwa top up uguo twerwa na turangu inji twega na kwambiriria kumwira runa tukire tubure gikombe gia kaua wabau no muringire tucugu nigetha gicoka ringi mandaso ni monga ongerereka nginyagio kinye baria bo na bishop no atwira atiri wa Kevas itura riria Jerusalemu ritikinya gwati ni wa uguo nwari kinywe na tumiario nwari kinywe with my hands nwari kinywe yani itura riria nwari kinywe with several things yani yale mamusuku mekai ngigirirwe kindu gia kumegucia wenginye kinye ondo riri ngari wa Kevas irathiite Kasarani waneka guswe ni break down yekina igwa Kasarani kindi akinya Kasarani koguo atumia ni mamenya kwa tuthiite Jerusalemu we gutina tino tugakinya borake twikore ni twakinya ko Gesho ari andacoteria ati athuri kwaririo wega na ingo ya athuri ndigathie thi ni atuongerere kindu kingi gutuma athuri nao kiria kiawe ko kinjonjo athuri ri ona muthuri waku aikoro epu atia otoguo twerwo hatingiaga o njira hene maundu mangi dukorwo na kindu giko intercourse na outer course okay intercourse ri ni gikeno riu giki kiria tuwi kia o muthenya ki andu aingi moe kia tutura tuthomaga guku no kwi maundu mangi metagwo outer courses uguo muthuri waku atuika ndahota ku perform na njira njega ri kana akorwo ni aragwagwo ri ndaco-ini ri kihonia ti gwetha muthuri ungi tondu nguri atiriri tuge ngari yanyu ni nguru nigagutindikwa kari kanyu urakenio ni ene njeru ndumenye guthondeka eno yaku wi ndutindike wandinga waku utindike yaku wi umenye eno ene yakuhoya ndurikoragwo na hindi urenda ni yagwathirwo ina mashauti maingi muno kabe eno yaku nguru umenye ure ukumithondekerera umenye no kori maguru kumigurira meru kan service ukumitwara uthondeke ngari yaku nguru
gukira yene njega ya muthenya umwe ya muthenya umwe ya guikara giko uguo athuri na atumia mumenye atiriri muthuri waku nowe kihonia mutumia waku nowe kihonia giaku ninyu muri thondekanaga oko muthuri ni akinya otoguo twero ingia guthia kayore na ni aratuga na kindu togo PE ni macambiki ma PE acio ni andu a PE ni makena muno hindi ya PE no ko ti kwenda na ndio kana andu madakiuga PE ni maramenya ni togo premature ati athi ura macukithiria njira uhoro wa guthi kwa gucukithagia athi barabara niyo PE ati riu ri turathie kayore no akinya haria ha Dr. Beta haria macimba ri ukera thi othe ni gwacuka no umenye athuri umenye ria ndacio ni very delicate igua muthura egwatia niki ndaigua ta ngui yakwa niki ndaigua murango to aguthu ati niki ndaigua muthuri akienda okwigwatia tu to mathina makingihire uguo akora maundu maya makiri okuo na kiria kina bata muno ni mundu amenye mundu wake oko ni muthuri toguo twerwo amenye mutumia wake akoragwo ha kiria endaga gatagwo cut off o ngari o mundu ni haria cut off yake koragwo tumenyane ni tuthomane ahutagio bini ikoragwo ha nigetha wamenya mutumia waku ri wandu gubatara ati ukorwo ati uranywa mithaiga yothe gukubara ngokerwo ngotherũkie mahuti mariku ngorerwo ngonywe ka blue pill aca wamenya muthuru waku na mutumia waku wa mumenya ni hakoragwo ri kwina ka blue pill ndagitari na yaje to shanura ya atumia blue pill akagwira athuri matuwete blue pill mona na ciramoraga na no nginya turiciarĩrĩria twakinya githaa kiria kingi ona tutigatiria ati tugeterera ati githaa kingi gikinye gike kio githaa gitu blue pill na athuri tu makunjira ri athuri hena gatawa marekera walletini kaguragwo chemist-ini gako kahua na diamond kiria shape yako yetoka blue pill athuri marakanywa no ona tondu arakanywa ri akanywa thiku mpango wa kando wakirigwo atiriri wathi kwiyuraga ukenie mundu ungi na ingi matihonokaga tikaba uke gwaku uku understand handu uthi kwene uinjo igo yaku toguo ngwirire riu weri no guchafua andu guku ri ukera guciugo cigutuma nginya ona we mene we mwenyewe handu ha guthioka maundu macio kwene kana kaitu wange wigite handu wira guciugo njuru uinjo igo yaku ri nduthi umenye ora uthoreka gwaku na tugire kindu kia mbere ni communication wa kere okoro ni mathina maku momonete na hormone ya mundu me twitaga testosterone the male androgen hormone egikonio icokete thiri du boost hormone yaku ya mundu me handu hagata wakagurira gwate he ithare mutaka utana kinya muciiri wakorwo meretie karoraga athuri aingi muno na njire athuri toko hena gata utumagira ta ka muthemba ucio gakona na chemical etagwo sildenafil uria gekaga ri gateithagiriria ngoro yaku kuhura thakame tugaga nigetha muringoti kana federa ehaice na njira njega no nginya ukona supply ya kuigana ya thakame na hinde wanyu gatawa ka blue pill ri kahuraga thakame gateithiriria ngoro yaku kuhura thakame nigetha eihurie mukiha-ini uria umenye ni guteithiriria wateithiriria ngoro yaku kuhura thakame no menye o muthenya uri bira ukanyua gatawa o muthenya nigetha thakame yaku isupply ona njira njega uthiaga atia ukora mukiha waku ri no warara mariu tondu urahuririo thakame ria na njira nene mukiha ucio wanene hari urikoraga utatunyita gatawa karia hatiri undu ungihota go perform na hana hona kwa athuri maragia kitu tago sluggish erection ati mundu uyu ri ndangihota ukona hard kana firm erection tondu yamenyerire gukoragwo na artificial gatawa anyuaga gakumuteithiriria kuhura na wakora andu ingi ona ciatuka resistant ati nginya ona ndangihota go perform atanyuite na kwi andu akinya no kanywe na kaya kuruta wira na njira njega uguo athuri etu ndi mwire undu uria mwega no kumenya thina waku uriku totogire ria ndacio ni symptom ya thina ungi okone school fees utarihite ona ungitinda guku kinyua kikanaki solution ni kuriha school fees utige stress okoro ne biru ciaku utarihite ati ni ugete stress nyingi tondu wa biru icio ciaku solution ti kuthi kunyua dawa solution ni kumenya uria biru ciaku cikurihwo meciria maku matuika relaxed guma hau ni ukuhota guperform na njira njega okoro ni communication breakdown thini wa family yaku menya uria mugutrain menya uria muguthie menya mukaira mutumia waku na muthuru waku mucota uti mathina macio manyu from there maundu manyu makona solution ya gutura niguo atumia maigaga atiri Bishop Jane ati athuri no mera guhoro wa guthondeka mandacu mao ithu atumia ri tungika atia twambararie hinya ndwe kwi atumia Stella kwi atumia matari maundu macio matigire in fact athuri mecukagira atumia atiriri ati atumia matiendaga maundu macio riu no wega wiri atumia maundu maria toguo turero ndagitari maundu marehaga mandacu ma mutumia tongire atiriri ahana njiko no mundurume weri aikaraga hingo ciothe ready to go
especially hindi ria meciria make me sawa no ithuĩ twambaga mutumia ni endete muno kwendwo Athuri matwende. athuri matwende Yes. na ona otogo wigure wanamu oiga tarugo we smart wagirire ukiinuka mauma mwega ria ndacuri kambarara tondu ria ndacuri ya mutumia ria bararaga by hearing kwirwo ni mundu wake na nikio rona atumia ni maratiga athuri ona mekete uhiki wa kanitha tondu muthuri amuhikiria akimutua mutumia wa mburi we wira waku ni kuramata na kurora ciana no ndari hindi ya kuhikagia tugo twega twa ngoro tarora mundu gwitwo Isaka ahikia mundu gwitwo Rebekai mathie honeymoon ri gutire mundu wa marutite ni atia mekaga no mathie tondu hindi gutiari roji gutiari nyumba cia gukoma mathire magikoma handu kamutei-ini makoma kamutei-ini ri hindi iria makiambiriirie itunda ri kitu kau karorire iguru gakiuga honeymoon gakiigua nako ni kamukirwo na gakiholdwo wega ru mutumia ri ona korwo waga kumukinya ona kaholdaga mutumia ona riria ukamwira wani ndiraigua ndithi no ndirenda wokoke ngonyite ukaigua ni arakufeel ni twendete kwendwo ni twendete kwaririo wega ona ni tondu ni mutumia kiria giatumire ume kwao ri ona tibia ona ti ciana to kuri athuri mathondekaga atiri ndirakugureire mutakaya na no uroiga hau ndikwendete ni thomithagia ciana we ni uri mutwe mwega ciugo cio ciothe ikarere andacuri mutumia ucio imagara thie kamweretho kana umagare na hau munengere ona ndereba wakwa mwire no mama ndamu ukoragwo wi mwega Ngai ciero ici muthene onaga ria ndacuri karugama rekei tuthondeke language ya wendo na wendo ndugacoka cokio thi mutumia waku uria hana ithuĩ muno ni twaffectagwo yaranjira akanjira atia na tahwa yarokirie muri ona ndamwire thambe magigo akanjira guku ni gwake we no we mundu kisi mundu uranunga ta kibore one na riu ri weka wega muno bishop ni kurehe uhoro ucio wa kiria tondu athuri ha nio maturia atumia matirathera koguo na engineer athuri ni ukumera nigetha wiria atumia maundu ma mekuarahura manda irathuri we mateithie athuri wanamu nira kuigara wangikuragia ni ndwe bishop maina ria ndacoma rire no kindu kiramathukia ni tuga atirire bau bishop ni getha tucoke tutari athuri wa bau ba bishop vandu aba batumia gukorwa tugiukiriria feelings yani mao na ndaso mao kwi atumia wanamageria bishop kuria bururi wa ikenero uguturaga kunyarite very dry oh yeah riu wana ageria gukiriria mandaso make no itura ritingikinyika nundu ni September bende ariwa koguo ni ngwenda kwira atumia one thing ati kundu kuria besides meciria na besides gukorwo wina mandaso magukuthie ni makwenda marorie muno boro wa family planning ikaro gicenjagia family planning wo ikaro wo gicenjagia uraiga ndawa ici atumia mahuthagira ndici nundu muno the injectables no ririkane problem ya injectable yanengira mwiri ni yengira no nginyoka thure mieri ino ithatu koguo ni tukwenda please atumia mekare wa magicenjagia their family planning ni undu athuri we no amaranegena ati wanakorwa itura ni riega ni rianyiara muno riu igikorwa riu ni takuvinga mburuti itaina maguta mayo na undu ucio ndurauka wega riu ni kolera muno riu ri koguo ni tukwenda kuteithia atumia bau ati mandaso maukiriruga ni wega kuna kukura na kukurorwe riu na nuraugite athuri matethwe ni undu wa bakuthera na bishop ni wauga gutire mundu ungi gukubiriria korwa ndurethamba magego gutire mundu ungi gukubiriria wa kefas ugakorwa na kuria buba ni kuregwika na gukiuma harufu ingine gutire koguo ni important na nini mbuga atiri tondu bishop auga tuthiage itura riri twi uguo
andu magakaguana yani kanu yetia kithurano umuthi ni murire kinde wa muthenya wocio tondu kithurano giki ndenda IBC giki kithurano kanu yetia ni tuthurane tiko kwina thina miti kura tutakagua baadaye koguo tondu twaro tuthiage woguo twaukire nthino tutiambe tukagerera mbavu kana ni ate bijo ona tukamudana ona tukendana ngamukumutha mugongo na akangumutha kuguru ngaruga rimwe tondu wa butia bara na ndirenda rege ate muno wana tunge bota kurikiria wa goko ukamwikirira gatawa kamukiye atiga tu kana manda so no gwitikiria kuno aturikagiria ege ngwire tuthiete wega muno tondu turaigua thuri turateithika turateithika nda mundu gutetera muthuri ndakihurwo muno na njuge hau nyongere hau mumwa gweto horo wa mutumia atumia ni marega thina getagwo female sexual arousal disorder ni ucio ni thina ucio ni murimu na ni murimu wa kwaga mandasho hari atumia hani hokora mutumia athambia indo nginya thaa ita utuku hani horakora mundu eihugite atumia meitagiriria mai wa mundu uguo aihugite kuma mutwe nginya magundu ngera ukuharira mundu ucio mundu niwe owe sops asiwacha ciothe utuku ciothe tondu ndarenda guthie kuria bedroom to natikoma metha muthuru wake acha no ena medical condition yoda kwetagwo female sexual arousal disorder thina wa kwarauka atumia dararahuka ni treatable yeah it's very treatable tuna dawa njega muno but otogo au horo wa Kalahari Desert atumia itu ni matukita Kalahari Desert tondu ukoro hormone yetataga estrogen the female sex hormone niyo yaguo ni kurutaga kihuti kigwiteithagiriria wira ucio rutike tondu wa grazing no mutumia utonagira mathina ma hormonal imbalance na no blame family planning utogwa family planning atumia itu of which I don't know can necessary guothe utatuvaga uciari okay turagia ciana cia kuigana secondly awe atiriri ko turagia cia kuigana andu murekaregeria bureki cia andu itu murekaregeria bureki tona tugie tu wana we ni uyu gwati uri ungirumirira mundu kugia mwana ndimo andu marekaregeria mundu maya family planning side effect cia ciana ciothe ici ri ciroraga ihiko nyingi muno tondu toguo auga uhoro wa kuniana Kalahari Desert wa keri kuheha atumia itu matirenda thuri atumia itu marauga mbu muthuri arecia mutumia kana arakena na ni ruo araigua na ni wega athuri nyumu muno ni haha mutumia waku ni ukageria guthoma inegene riri arahura kana mbu ino arauga ri reke ithie ni mbu ino aramiuga ri ni mbu ya gikeno kana ni ruo ruri araigua tondu wa Kalahari Desert tondu wa affliction ni wega tohoto kumenyana undu ungi athuri bagathikagiriria muno ndugako ota tuga ate ugire mbu nayo eci ati ndi ati maundu mokire wega na hindi ni bara iguru uguo ni wega tore maundu macio mothe tugerie kurora language ya mutumia arenda kuga atia ndugakorwo nyingi ni mundu ene uroraga uguo atumia turore na nyingi kuna andu mara breed hindi yo yari ndashu wakora mutumia araigua ruo wa keri ayo akagia uterine bleeding akakorwo ni ara breed tondu wa mathina macio mothe ndirauga nyingi okonta kuhea guko kwa koga rugari wa mutumia tondu magire rugari low libido ya atumia ikuo it is real na nyingi kuna maundu mangi makoragwo me expectation unrealistic expectations ni ndinaigua ndo soka we unrealistic ndaigua igatire ndadia pia nike kwerekeri wakwa kirire uguo jambe thora na nego thikiririo yo atirire waigatumia matiaguo ndi kuihuthira ndawa megwika ni maregaregerie gutumira ndawa okay kwa tuya mamatari thina na mutumia amenye family planning yake ni iriku gutire mundu wagagirwo ni family planning ta ya uria ungi sister yaku akwamira amega pills ndugawe ati onayo wakinya hau ugatumira pill wabone thuone mutaalamu wa afya amenye family planning ire ungitumira tondu cira side effect nyingi na nyingi to nginya utinde ukwamirire family planning utagu wewe ukirwo ni wega ucenjie family yakinya handu tigana cio tugaga gutire mundu ungigia ciana nyingi ukiya ahetwo ni Ngai tugaga mutumia aciaragwo na matumbe make mothe muthenya uria mwana aciarwo akinya puberty matumbe make mothe oko ahetwo ciana igire ni Ngai ndangigia ithatu ona ngenywa dawa iriko okoro ahetwo ciana 10 ndangigia 12 uguo mutumia ni ari ciana ira ehetwo ni Ngai ciake angigia uguo angikorwo ari na matumbe 27 kana 43 batakira thina ciana ti njoru ngaturere ciana
like tuwa gikeno kia muciari ni githimagwo na namba ya ciana ciake umuthi we miciari ya na thina muno tukirerwo kuria ira wona ina thina muingi muno to mai na ciana nyingi ku ni kuo gikeno kiria kingi umuthi uyu tondu gikeno kia muciari githimagwo na namba ya ciana uguo tukiuga all of family planning ni important to note hau nake mutumia okoro ria ndacura gicokete thiri ni amenye gicoketio ni ki atumia nao ni magire mathina mangi ta ma infections urakora mutumia uraingira bedroom akamba akahoria tawa na ndaramenya kiatu mahoria tawa tondu nyamu tukura tutagwo genital warts tunyamu tuonaga kuo kaingi tunyama tukura kuria janene wakora janene ihuona ta ina tunyamu tu tari tumakuno kana tari tukaku kaingi kamerete kuria tondu ni ageire nyamu itagwo human papillomavirus ni virus ni infection ya STI mutumia ucio ahuana oguo ri ndangienda nginya ona hard cicere kuria uguo muthuru wathi gucera kuria janene uguo ukerwa abotige we ukora mutumia ucio ena thina muingi muno na ndarahota kwitikia uguo ni urikoraga ni ari horagia ki na horagia thitima nyingi kuya magiaga discharge cia pelvic discharge giko kiu kirauma ri giakorwo nake mutumia ucio nake ni akinya handu akorwo ndangenda nginya muthuru wake eyone ariki horo ucio tondu ni okorwo ena discharge particles cia white cia discharge uguo mutumia ucio nake muthuru wake aikorwo muthuri utai kwaria oria mutumia atiriri ici ni ndoro kana wa mwiro uguo mutumia akwimena nginyende kuyuraga okay riu ona my brother ni anero ya tabarire no ndio ndungu no ajukirira ringi Bishop mutumia ne na Bishop ndakage kuga riri baria makarari desert Bishop bau atwire kana wa Mlambes is good for Kalahari desert kana ni ate bau Bishop de kurohoro riu ni okopera au ni Bishop turero atirira ringi Bishop ucobaga maundu maria very personal mariri mamutumia oroka hari bia gakwira ni Bishop ndakuingurira ngoro ni gwakwa ni ndiri undu njekaga ndiri undu hotaga ni ndaremirwo na muthuru wakwa ni enjukeire na kanjia ndihotaga mutumia to cio ka hari we umwiraga atia kana mutumia ore utha ici aigua we ni aremereirwo ndari undu akoragwo ndimwiraga otoguo ndaigua ndagitari aria tondu atumia ni tucenjagia na hormones kuri hindi ukoragwo uria wari utarikana tiguo hana ndawa cia family planning gikeno kia ngoro yake ngamba ngamuria atiri murariritie atia na muthuri waku itondu kuri ona mundu wiciragiria ringi gathimu-ini ni athie akora ringi mundu amwite hi dear undu ucio gacoka nathi communication na wire mundu ni kuma ndambiriria kunywa ndawa ici ri ni ndaigua ta njokete nathi otoguo na ndagitari aroiga atiriri reke muthuri na mutumia matigage guconokanagira ako kwi makuno marakura mwire wa nie uka ngwire kaundu itondu ikuno riaku ni ikuno riaku itondu riri ikuno ni riaku mundu ndungatari uko kwira tungata muge yes nake mundu waku agakoragwo atiriri nui kuri andu matakoragwo no ndigithia we ucio ni wanda tareke inde mwire kihiko ni gikirirwo muno makiria ona andu marikario koria atiriri mugakoragwo na kahinda gati kurikanagia muthiete huru tari kuyo kuiyaga ukamuri ati we waigua atia umuthi ni ndageria reke gikagiaga na discussion tondu korwo tikio gutire mundu tangituire kwao ni gitige gutikwo by the way ndagitari gwako kwina gathino na mundu cukamarite na niki ko tari mukenu tondu ndaigua ta kundu kuria kuri na mukoya no na mugathie mukona ngai no kamwira tiriri ndare mutumia wakwa to ni ndiraigua ta cenjetie ni ngienda ututeithie twika murata wa muthuri waku twika murata wa mutumia waku na kihiko kianyu mwatura mutaikagia ati maundu oro uguo ri gutire mundu keririria tariu hari undu ndari naguo miaka 5 uguo counseling yokito na ni njiguire kiugo kiworia hau ria mbere mutumia akinjira atiri nie undanginyagia nie maundu mothe ni anjikagira mothe nginya ngari no nie ndire ndakinya ngimwira njirama gwi kundu kionge waceraga kana ucerete haha uragia na comparison aginjira nie ngukwiraga nie menyerete cia ruguru no me cia kuha itikirugamaga destination ni mu bakori betagwa cia ne kuria ngima ruyo wakwa ri aendaga kamucere na tu spaghetti ni haha na ndina makari maya ni njigua ata ingihiukirwo ngacaria bahari ikimwira riu ri ti wega undu uria wagiriire ni gwikania atiriri mwaririe no murugagire tu irio twega uka make sure ena tucugu karanga
kayogurt tumarigo tambiriria guthi umucenjeirie diet ngari-inĩ yake oka make sure atiriri muthuri waku ri ena tucugu karanga ena karia ka yogurt tucugu muno kwoguo tucugu ndagĩtarĩ no gacoka ũkamunyita ũkamwĩra waniĩ handũ ndĩronire harĩa hagendio mathari ngoi na gathubu nĩ tũthiĩ ũnyue ikombe cigana ũringe igĩrĩ ndingĩmwĩra eheria mentality cia bohori tondũ ona mũngĩona rĩu ndangĩkwenda thondeka ũyũ wĩ waku nĩ ũgũthiĩ ũmenyerete na ũmũhe diet njega nĩ woka na point njega mũno na wanamu nĩ ngwenda nawe warie ũhoro wayo mũtumia hihi akiuma na akĩhika kana mũthuri akĩhikania nĩ amenyerete ikeno mũno no rĩu ekĩhiko-inĩ na mũtumia wake kana mũthuri wake nĩ aiguaga he maũndũ ndoĩ ndimonaga kũndũ kũrĩkũ egwĩka atĩa rĩu kwa Kephas akorwo wabikua nĩ njoroge na nĩ wese mũndũ wetagwa Kariuki wana Osama bin Laden ai wakuo yes wana ũyũ wĩngĩ ai wakuo nĩ important ku understand maũndũ ma tene nĩ mathirire opik rĩu gĩkĩ wĩna kĩo no is a decision that you made nĩ wona koguo gu compare especially in terms of umbo wa Ngai umbire wa Ngai nĩ ũndũ kwĩ maũndũ ũtangĩcenjia angorwa ndingĩmenya kana gĩkũ kwĩ rigo rĩrĩa rĩrindagĩrwo mwana nĩ wamenya rĩrĩa rĩrindagĩrwo mwana mũrita mũraru kana mũritaga atĩ inyuĩ very good no ndingĩenda kwaria kiugo abaru wake basi ambire ambothie nũgũka rĩu kwĩ mũraru ũcio nĩ ũrĩa mũnene tegwa na gwĩkengi gakoragwo kanini na wangae nĩ kau kanini tegwa rĩu gwetũ tũgetaga gatimia kana ũguo rĩu ugakorwa marigo mau mama meli rĩu ugakorwa urai na muraru na rĩu ondio troka ni wakora rĩu gũkũ nakuo Jerusalemu ĩno ĩrakinywa rĩu nĩ karigo gaka kengi kang'we rĩu ngũthiĩ nĩ wanginyagia wĩgue ndice kana ngari ngũrani ya engine gwĩciria engine nĩ ngũrani rĩu nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ tiga gũkompea mũndũ waku na kĩndũ gĩtarĩ gĩaku tondu kiu kiana bau mbere wanakora gĩa kiega gĩtiarĩkĩrĩria nawe koguo that means gĩtiarĩ kiega koguo akagĩkĩ wĩna kĩo no ũgerie ku withdraw mind na tarĩu kwĩna andũ bado bishop kwĩ wana andũ maiki bikori mĩaka 10 ngwata na mai wana namba ya ex wao imagine na wiki bikori mĩaka 20 no mũndũ ũrĩa mwaceranagira nake mbere ya bado wana namba atiri mwana uthitoka gukamuria are you doing okay agakwira we can meet for a cup of tea ugacoka nawo goceri ndoge katia ukathie umenye nukuracokia ma feelings maria matene koguo ugaokaga mucii wina gundu wakuga uyu niramenya ni gatino kungirite kana ni kangwe kau na riu okay ni sawa but kandi ndu tondu ndikwenda gugakiuswa ati he does not come there no wana kwina atumia maina that mentality wake pass na nitukwenda tutethia atumia mentality ya Jerusalemu iria wenkagira na yetura ria Jerusalemu ni yerikagia tondu ugakwingira Jerusalemu ukimenyaga na giki umenye kithia ndagika ino koguo okay ni ukawikare ukire ndagika ici arikie tondu that is the mentality you have koguo andu ni macenji wana mentality cia Jerusalemu wake pass ugitonya Jerusalemu thie we a bit positive thie ukimenyaga mundu wakwa na kurega urarathire ndagika ici umuthi ni wathie itha no kamu appreciate gokamwira no muthi ni wagerageria rocio ni watuthiange thabari no thabari ya Jerusalemu isikethia kwa rita rimwe kwanza ni eria andu bara maboya makiroko matethagia muno tiga ngwire wake morning devotion maboya mabara thake ndari maukaga wega muno reke andu maramuka getha riu makaboya ni undu ni binda wega wetara matwini ana uga tamana nguga atiri ngikira hinya na ngongera hau otogu auga ni undu wa bata umbe wa Ngai undu utangota gucenjia tigana guo what you can't change tigana guo pio tondu ugutura we ngombo ya maundu utangihota kumona na niguo njugire uhoro wa expectations unrealistic iria stari atirionire pono nonire biaci cia kiria cironanio ku video-ini ungiaji gwiciria uhoro wa muthuri tocio
kana waji ucio ura mutumia to ucio uronire pornography ini ri ndukamuna secondly agene da mako matumirite na biashara agere biashara mari agi ona tindo cia matrona no wetorno oya riu uhoro ucio ukauga he rona muthuri to ucio na ukauga rona mutumia to ucio watura wina unrealistic expectations ati we ni ura expect maundu matangihoteka ugutura wi ngombo na ndogakinya na actually ona ndogakorwo uikenye kiko giaku nyingi otoguo ukoneka ni ukawutwari uhoro wako na atumia ni mari nginya matharau atumia mari matharau no igwe mundu to ni amenya bara ore iguru mwena waku no akorore ati nigetha ahotomie itura riu nigetha ukora otu matharau tu auga oguo tu matharau nigetha atige ni ahotomia atige igongona riri nenda ati aenda kuhurana nawe aenda gukuinja aenda gukuonithia uria utari undu ngiuga neke tuthie bureki oguo wakora inde mutumia waku ena homa ona ndwenda kumukuhiriria to ringi ni agukorora nona bara yako inene muno na atumia tutie kuhura athuri turanjire iyo ni kundu wona ni njuru muno mwirori wa Kameme TV reke tuikirie thutha wa ndagika itari kuraihu tucokererie please maundu ma andu agima na ndithagia muno ni uria twi hamwe na thina mbere na kunjariria 21182 na ngiuka ni nguoya thimu yaku nigetha tukiaranie ndugathie kuraihu.